You see, yako can influence wa Mheshimiwa mwe sitting. Yes. Now of course yako wira kurukuliku. Kou. Yes. Na wira wakurutira member parliament ni wenda ugi. Tondu wahota kumona wira tu. Kou ni kwendaga ugi. If you don't have brains, no umeona rohetu. Mheshimiwa akauga ni kwenda muthoni rugama. Muthoni ni ukora na maundu makwa guku na ndi mutumangaga na ni akinyagiria roboti cia mateta manyu muhurira iruhi ba kuma na kio na ruhi no ari ogiri actually na kuria ndu ukoraga matonga ukira kinya MP makauthira kinya connection cia MP no kona ke akiri ciake ni aranda andu ukona kinya ni agia indo agacoka kumutengura. It has happened. And of course, that fallout is never very sweet. It's never very sweet. Okay, it is sweet and in order if the person you are ousting goes to another level. Yes. Well, you look at most CDF managers, I get them to my MP. Mundu angihota gwibanga wega. Yes. No wekorona ningi Mheshimiwa utari very insecure. Yes. Ona mota kaomba ithe dario wa vicini. Yes. They are there. Yap. Riu Kalema is that kind of person. No rĩu andu arakorirwo in a very compromising situation. Undu ucio ni wathurete ni kumuitira mutu. Yes. Kuria kiri athiriri muthuri we hoita Patrick ri na koragwo o wira wo kwa Mheshimiwa makoro wira gitindo kimwe. Yes. Na ni athuire Kalema tondu Kalema nake no nene ri ni nyabara ngitiria Kalema ri kirangi na kimishara ri iguru wa patu. And it comes to Mheshimiwa, it is his word against his own. Oguo munene ria muiguita muno na gutie kindu kirakara yarutia wira tariri ukite kulindi fotera cia muthoni ngakwira atiriri riu ndeto cio thimunne na mutho na muthoni riu kana mai kind of person riu Patrick atura muhe atura mwethaga. Yes. Me na ifata ria kiwaki kuria apa hiro uria ronire ri no Mheshimiwa arangoreirie thimu munene oi ni Patrick uga Patrick he ndu gwenda we had to giaria can spare 3 minutes. Yes. We wafisika na wiku ona ndo afia buge die kana natigo gwathari no we yeuke oha apa hiro. I can make it but not walie ndagika ithatu thimu-ini to de ha mara rodi nyona haku na handu mahuragirwo bisa kwa Germany wafisirio hau gwisia ni ramenya no ko na afisi area yo no okay diranyita niki urauga ni ramenya wega sairo yo renda gitiri afisi yake iko ni junior wa afisi hau. Yes. Ndagika ici ndugamite ri the reception kwa wakiri saida giti wakiri ndikiri wa afisi iriganite na yake ndacuthirie kuria thiini Mheshimiwa ri Kalema ni hindi arahakirwo mugate maguta. What do you mean? Niguo kuri na gatheka muno muno tareke ndikuhiriririe ona ndukarenge uthikiririe. You know when you are a political aiko we gitungati kia mweciri maita maria maingi uga wethikiriria ane mada mundu ngi thimu-ini ukero mute mwena waku we uthikiririe tu we iguire. Yes. Arakiingira kou Kalema wanyua Kalema muhaukire ri aikarete oro guo ri yo saira oyo
as planned. Mupinsani. As planned. Yes. Karima ni ndona wira ni ukurutira. Koro agusia nginya Patrick ri. I am excited. I think leo tuikinya lemwe deine wagete. Leo twena itugeire ifatananagia matura. I am very excited. Wonderful. Patrick. Leo go kuro no ko on the winning side. Kumu koinyera dio ko kurathiro muthe. Athike leo ndio ndatukulaste moji tukwanjia ku. Yes. To ni menya ohoro wa cluster. Tukwanjia na location ona ti ward tuguthie nginya level ya athi piu. Moji tukwanjia na moji mundu uyu ngumo yake muno iku. Patrick ni thengio muno. Oreherwo sai kini ngonyuite twini amenya ekiri. He is wired. He is a detective. Yes, he is undercover. He's wired. Karema kotara ugondo. Karema kotara ugondo. Adwina okirona ngoma udworo uguo ningi mone ndariri na bukidogo toka Patrick uka niguo kuri undu ndoka ugathikiria aria maraturo aria marenda yetiwira ndi kumwoya miario kino kumwoya miario tiwira ri na ndakeigua nginya ne mubangite suni uria mukwanjia kombeini ndogio muonie ningi toki murutira wira mucemania ndakeigua tare wa gatano uyu we ndu ni tuhurangite siasa Yedi yake menyai no kai kiondo kirio guthekaga itana tonya ri uko ndure mugeni uko atikete keni nginya ukoma ni uruthome we muringe anda karema we mubange we Patrick nawe ndirakwira atiri mundu aikaraga na ugi ni tumenye mundu uri arabanga ni tugicoka kwe muheciri ni ngode ki makinya na mbere yake gwicianu wake muthoma muno tondu oke muthoma takothi Mheshimiwa ari othimo ari okimbo-ini. Yes. Patrick tikwihoya kidogo ndagika imwe njoyaga thimu. Mheshimiwa ni weiguira na maku hijo Mheshimiwa arauma wa buru weiguira na matu arauma wa buru. Yes. Tarenga ni ahurire karema aramenya hiwa imeenda Karema. What happened? Mheshimiwa geithe ka baba. Wes. Ndukiria ku baba. Ya. Ona riri. Ali mwanathari maraketigana na cia ali mwanathari Karema. No tige muhahe muige ndio nduguritie. No kugwa tari mwanathari marakerie muno. Very happy. Na kia nduthire. Karema. Niki ureka kwa mpinzani witu. No to bogo to me toge commission of all joy affidavit no na dero le go wasa ira le go au amepeano. As we speak, Karema is now hanging on a suit strand. You know what a suit strand is? Morali. Itereira morali. Tondu ndamenya kana guku uguo gwacaira ni ekunyitirira na kuria nita gwikira atia kuria nita gitete na kimburera mukinyani ati Patrick ni ara elevatirwo you know politics pays simps. Watu wa kuchoma siasa ina walipaga mbaya sana. Wewe tu tafuta kitu utachoma. Na Mheshimiwa nimeenda kuigua atiriri muthoni ona wamuona umuhea bia akwira athingira audi mama muthoni ndauma haven
Ia have ni atinda hau akauma thaa 4 cia ũtukũ. Acoka namo mũciĩ. Wa kugani andũ me wĩra. Ni Mheshimiwa ngwĩraga ma. Dari. Utingira utimathia munene. No siasa. And sometimes politicians are very vulnerable. We take your docio. Muno. Muno. Kiro Gathaiya. Mundu nginya kwaria na andu Gikuyu. Na no andu acio ni oiga aha mbere munene. Mumenye munene tuko twe bisa yaku twe ground. Ucoke utume arefi. Andu maroka kuri andu mari arefi. Na ni atumia akanitha muheci. Munene kwanja pro box ino wagurire ate ya ground ri. Iyo ni iratuhurithia muno. Pro box iyo irako ihurite muratina. Na no mari thiko bana nayo. Na after every 2 paragraphs munene ni ngwiraga ma. Tu pesa iria waheanite cineo angania ciarengirwo ciothe no morie hura thimu thaa ici mweci hura munene wao namba yake iria tiwe no mweci hura morie kana manirwo mundu ngiri bako matiaheirwo meri wire thigari ciaku cinyite the Sims. The snitches. Politics will pay snitches heavily, and sometimes people will snitch on you. You will not have a comeback. You don't have a comeback. Taru bomb ira thiru snitch agesiasa ri to ni aigiri marathi kwe the influential person o kiugo tu kinini tu kumbwa najua huyo mtu namuona ni mzuri na mimi nakwambia ukweli niko na ushahidi huyo ni mtu wa one time. You know, you look for the emotional appeal. And now anko maiguo guo. Toa kabisa. Mutoa stadi. Ati alikuwa wapi? Toa. Mwono go kaigwa. Ake gure ndo etugati. Na ni ugufatara ore andu wega. Mundu uyu ri o Wednesday akokare ni otuko nigetuge kupagiraga ni akiria tutamu ayo kubothana mutinda nake tino nginya no ragubangira itina ra acio ni atutamu munene agwiraga ma ene wahandeirwo ithugundu onaga na ne totu okuonera ndurenda kwirwo yes mwena ngenaguo ri Mheshimiwa huyo mtu anasindaga na kasagwa kwa gari atokeagi juu gari iko na tin mimi najua na yeye ndio anamwandikia jina ya hiyo area yuko na wale watu wanasema huko wanasindaga na kasagwa si mimi nakwambia Faruku that is how politics works. Yes. Snitches. Maslow's hierarchy of needs. Ndo andũ twathomire kĩndũ gĩtagwo philosophy. Na Bishop JJ. Abraham Maslow ri theory yake ĩkoragwo ya manage human resource. Yes. Na human resource ni arĩa marakũrutĩra wĩra. Na motivation theory yake ri ni athondekete kĩndũ gĩtagwo pyramid of needs. Yes. Nĩ mwĩao kĩrĩa kĩaragĩrĩrio mũno thĩinĩ wa theory ĩyo ri ni motivation theory. Motivation ni kuhe mundu motisha. Yes. Wekira mundu ki? Majira. Majira we. Majira nda coka rugongo. Majira ona ndure ko ine weke nango.
Hiyo ndio motivation theory. And there also the Henry Fayol's 14 principles of administration. Motivation ni nori. Niyo wona ale ukabuni. Yes. Iya cia igwethera cikara gũcika gathiriri arutia wĩra makĩria gũthikĩrwo wĩtagwo retreat. Yes. No kũrĩ twacithiaga mĩaka mĩthiangu nĩtwagũthagwo Modern Coast. Covid yoka rĩ Covid yathũkire arũgamire maũndũ maingĩ kĩnyitana na nene amwe makĩgwatia Covid yoka maũndũ mĩciĩ to what measures austerity measures icio rĩ ona maũndũ ma Covid mahorera rĩ citieherire. Yes anene amwe makĩhocia ho. Yes rĩu tũtũraga o hau rĩu tene nĩwonaga kambuni ciaikara ũguo gathondeka kĩbash tondũ kwanja rĩu ta haha na thaa ici ti nyingĩ. Well, you see, like we said, nĩ ũrĩa bũrũri ũha. I am a professional MC wa maũndũ mau na ndiĩtĩirwo endia nyingĩ na nĩ twĩtagĩrwo na tũticiuhĩtie gĩũtungata. Gwĩtuĩke thĩna wĩ mwena witũ citirekwo. Rĩu ndĩragĩciria rĩu as you say no gũkorwo hihi mekama marora maũndũ makona atĩrĩrĩ gĩkĩondo matikaire tondũ ta rĩu endia rĩ ndĩrakũhũthĩra kuma rũcangi kwambata kũringana na mũigana wake wa kambuni na aruti a wĩra arĩa mũndũ akĩrĩ nao. Rĩu gũkũ tũngĩmĩka department icio ciothe rĩ tutangĩsave mbia na kũreherwo ya moko rĩ. No, you're overthinking. No, I'm on austerity. No. Ona kwĩna austerity rĩ he ningĩ gĩkĩro kambuni itagĩtĩkĩra gũthiĩ a serious corporate. To no kona ageni matambie horo ate wona tũtũngi twai no talikito media max. A serious corporate will not go that level. They would rather not do it. No, they would theme the event. Is you kataka gemi fura. No. Noni ai konyore kuria kwa mahetwo mundu gafai. Udai ka mumenya ka bonene mwendete. Na mundu iruhe okena ruo. Konyore ni aruri. Ngĩmĩruta mahuti. No na kũrĩa kũmũrĩ he department cia thirikari citabatie kwaga gwĩka. Thirikari ndĩagambia thirikari ndĩngĩambia tota Kenya Power rĩ no makũrio matarenda gwĩkĩra aruti wa wĩra endia acio kĩondo nĩ makona kĩo acio no gakũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ kũmarĩrithia ti kwaga kĩondo acio mena indo Kenya Power Kenigeni Ipura kwa maguta na thimiti kwa irori acio mena indo Kenha acio mena kĩondo acio nĩ andũ mena indo umunyana matie maji kũgayania cia bare cia express we athika rĩu acio nĩ andũ mena indo no maregire acio no megwatirie Ports Authority poti nĩ indo tu kũu nĩ indo pa kũu no budget ku approve MD na rwĩmbo rwĩkatia rwĩmbo rũigĩrĩrwo na marie nyama mĩhĩrĩga kenda nĩ rũho kebs na indo ũguo kũngĩ kwa ndawa gwĩtagwo atĩa gũkũ meheririe nyakera gwĩtagwo ti kemri kemsa kũu nakuo mena indo ona kwĩ indo nĩ pa kũndũ kũngĩ na kwĩ indo ciĩtĩkaga nĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo CAK no mena indo our regulator nĩ mabatie mena indo acio acio nĩ mabatie gũtũnyitithania ithuothe mauge kumana na wagi na ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo please nĩ tuona tũcokanĩrĩri twĩta authority ĩrĩa ĩmũramataga nĩ tũratangatha muke kwĩna ndĩa tũcemanie Kereni mũndũ ume na nda tũrũmanĩre karũbaru mambura nĩ njũno
Weta tumeme na ma TV. Toke marera. Muno. Badito. Toke mako una maru. Ando kuya ogesia thirikari. Ona cianga. Tota borithi ndirona. Borithi wa ndigwĩcia nĩ marĩ meka ũndũ ta ũcio. No nĩ borithi nayo nĩ ĩrĩ rank. Jeci nĩ mekaga piũ. Kũu ciringi-rĩ mekaga ũhoro. Yes. Jeci those ones, it's actually a culture. It's a culture. You know, they have even, they also a rank affair. From the generals, major generals, yes. Kajo. Kajo ndirona mũndũ barĩ. To thigari nĩ meterere tũthiĩ endia pati matweterere bara rũkombũro. Kana makombũro matũrangire. To tarĩu ona aya metagwo Astew-rĩ. Astew nĩ ma. And stock theft. Ndirona magĩkĩrwo endia. Rĩu nao maugaga hĩndĩ ĩyo andũ mareka maũndũ mau ma cerehe-rĩ. Nao nĩrĩo me wĩra kũrangĩra bũrũri. Yes. Honge cia thirikari NCPB. Gũkwa irio nyũmũ. Nĩ mũgũthwo gakũnia ka ndabũ. Nĩ mũndũ arĩkĩrwo bataraitha 5. Na gakũnia ka mbembe cia haĩ mũndũ akahanda. Athokiwa one ko challenge. You can prove us wrong. Nĩ haya thirikari. Tondu department ĩno yaratiriri. Ĩyo matingĩka. Gwĩtagwo abari. Acio no mage budget. Nĩ mũndũ athimwo kiro ainũke. Kwa mĩtitũ. Wa mĩtitũ-rĩ no meke turube na challenge mainũke. Ngũria kĩmũnyũ kana mena endia kwa mĩtitũ maiko. Bothita. Ai. Aje aro moria atĩrĩrĩ nĩ mũrakĩenda ndĩ ai mwĩna kĩ? Ai, Bothita no kwage. Nĩ kũgĩra mũno. Makĩũria bash. Andũ angĩ mangĩaga gwĩka tũmenye nĩ kwĩregithia nĩ indo mena cio. Nĩ SHA. Mabatiĩ ona gũtwĩkĩra ithuĩ. Acio indo mena cio itahana indo. SHA. NSSF. Metawathia ĩno. Yegu malipo ya uzeeni. Rĩrĩa yacenjia rĩtwa ĩtagwo NSSF. Noyo. Ĩno ĩngĩ ĩtagwo ndũ. Ĩrĩkũ? There's another one. Retirement benefits. Authority. Yes. Ona IRA nĩ mabatie mekĩo. Insurance Regulatory Authority. Yes. Ta taxman mwenyewe. KRA nĩ o mũndũ aheo bashi gwake. Hao ndio wanaokota pesa. Yes. So te buratora witũ wa KRA. The general. Erwo acio no mwaka kwanja meke acio mabatie gwĩka festival. Ona ndĩbatie gũkorwo ya mũthenya ũmwe. Yes. Acio na Central Bank rĩ. Treasury kwa badi. Yes. Acio nĩ methambe na mbia. Tondũ kwa mũtua. Kwa referee. Kũu no anga ngatho. Rĩu watuo minister wa rĩbo hana ta wĩgĩtungati kĩa atuo. Kũu no kwage kwa refa. Kũu no kwae. Mwerufanya kazi. Ona gũkũ kwa rũkũ gũtihana gũkorwo na indo. Nasa. Public service nĩ kwao. Nĩguo kwa rũkũ. Nĩguo. Gũtihana. Ingĩ marahũthĩire nyingĩ mbere. Endia ĩrathirĩire mbere. Endia ĩrathirĩire mthendo ngita.
Aria makiri no hoti ni meke na mete ara matari no hoti Kana yarauga atiriri Thigai ni thia endia party January 16th. No riu iyo ni regional national I'm not sure. No magithire riu itago sub county level. I think so. Yes. Ithe andu arauga KRA ri ku atiri marahiro juice na methu kaburio kinyete ha arogotia bia murehi wa yogoti ndakire haria ri akorwo arogotia bia maraheo juithi na mithigui aikora maraheo me biskuri gapaki karia ka ithano na super deep ri murehi wa yogoti akiriha no aria marahota please kirai arutia wira kaundu embrace the Abraham Maslow's theory of motivation na kaundu kau ni akenagia arutia wira tondu muno thengia mucara uria urihite muruti wa wira mwaka mugima ubuko mburite na shopping voucher kia 5,10 ri they feel good, very nice. Mundu thite shop yake ni munyandiki ni my employer na hende na woria ni mamenya kaundu kau muno ona tukiwa ni kurituri ti andu othe na ti kambuni ciothe ndituhire. Yes. Ningi ona ngona kambuni anyu ndirahinga ri ti nditu ndituheirwo guo Dia reure wate kirare ni mutumia wina wira na ni mukenu no wakenia watekira na December nyaugete ondu aturaga erirĩirie miaka 36 ri miaka 36 timeni miaka 36 that is ni miongo mitatu na nusu na mwaka mmoja juu. That was 1989. Yes, that 6 years ago. Nyaugete akihikira muthuri wake ri ahikite 89. Yes, Solomon mawira ri Matiaikarie muno riu ani okire wakirathimo muci ucio tondu matianini miaka iri muthuri ucio tawagite mutokaya na kuma hindi yo ni okite agicenjagia ona na mahinda. Riu thutha uyu ri niguo riu Solomon mawira arakinyire kwihokera mutumia wake nyina watekira kivara for the 36 years. Yes. Ne de riu arakinyire wa kumihokera kigati ati no amukue muthuri ndaretikia ati watekira no amukue. Hapana. Never mind, muthuri ni ayikorire ni arauga riu ni aranoga. It is circumstantial. Ori gari ni ramurema mawira. Yes. Na nigetha riu atekia ni ati ni ehokerwo ngari marathia kundu gwitagwo ori karau. Yes. Maikara kafiria. Kafiria ni na guku ndagurite. Yes. Ni akuo tene. Menginya warie wa broti ya makomborithagi. Yes. Riu maithi ku muthuri amwe atiri watekira ni gutukua muthi yendo ina marua Dereba marua mawatekira ni maroki Rocky driving school. Yes. Area kwali Rocky. Yani hadi kana Rocky 2000s. Yes. Probably even earlier. Wame atolo ina manuali. Ke Kachapi. Natekira chunga. Nethiete wetu warithia gokinyia ha to mira na ifasa rodi gone we tuthie maraethie he nenyanjirie kuganda ithe watekira we twarithia ngari we
Deu gone. Tukwambira. Tutithio guthia kiri muthenya. We atiriri, ithe ndrona mbere na thutha. Ndutwarithie motokaya. Neke rispa. Etagwo rispa. Rando makura matita na abi. Eta na maritu. Sawa Solomoni. Dokia ngera gari spirito yethie na fote nginya karau. Dina tengera muno ninge Suleiman. Wero meara inisia fara yedona hari ikinyete. Nyoro meia rodi no muno me ofateke. Gotire gari pere. Nenda koera hari athie. Ninge no we mwana wa Dereba. Atiriri. Waikiara ini no mutwane na rodi. Ige tio rangi o meto. Ndaigua twatengera muno Suleiman. Gonengera tuweke nogi gone reu. Nokinyete kinungi. Okuingira ha tuthira furai. We thie. Ke gonere hari ya furai we. Tokire magumu oiya wakwa. Twarithia nyamu. Ndutwarithie ngari ugethire. Wanja gukugutire na ngari nyingi ni ugutenga tengera. Ithe ndweherie kuria kwe ngari nyingi. Atire Suleiman tando era eki. Ndothiete uru we sigiste. Ke hora horie. Uraki hora horie niki? Ndona ta yathie muno. No hingura ici hingura ndekia kibara. Oturage. Ndingira kia kibara nie menyore ikuhingo. Haya kwa haraka ngai. Atekira rio kibara-ini. Yes. Riu makinyire kwa haraka. Yes. Maekinya karauri. Aravivinite akaganda nginya maitho. Muthuri amwira atiriri. Ndeu nuona no ahituka kigerio. Arari kigeranio. Kou wathomagira thukuru ni mwakinyire karau. Ni wahitukania na rori. Riu withagathage. Tiga guo renogithia. Ni uratucokia. Ithe ndio na nginya ni urahota kuwe mabunda. Mbompu no igire waturingithi. Were we Dereba ni wote hogote menyaga. Ya na wira kauga ni kwenda kuga Kristo ri thiini wakwa ni mwega. Radio na mbere na kwihokeka gukura ndakura. Mahinda maya kiria giothe weteire no igakinyanira mu Kristiano mwensagu. Ni amutha ici ndakua muthuri wakwa agacunga. Ndireetikia ati ni ucio kibara-ini etoro. Uri otagia mwihokeire kumukua. Riu aramwira watekira. Kiotari kana turathie. Ndukirutage ngari. Ukorute. Niende mukueza miaka igana. 36. Wathethuka na mweri uyu umwe. Mwana turathie kinyako. Utigothi muno ne surutani ha mudi. Kauti Mobatha. Crisis. Jovio. Yes, now Akadere. Yes. Suleiman Mawirari. As he's retiring on driving. He is nearly hanging his boots. Yes. On driving. He literally hanging his boots and giving away the keys. Yes. Ayo mwena ari akurinyo murenguwa. Murenguwaga. Ndamukua miaka mingi. Atondo ari akuno me mabise maori. Where you go wanga. Riu no family driver. Yes. Riu no itora rira muno. Tondo me na Ford Ranger ti ngari huthu. Mago yo ni mundu we Ford Ranger. Watekira ri. Ni aroka nayo gikundi. Na kamiga ni arenjie kamba toguo ndiri bara.
Niagĩtuĩkĩte kadere kĩa biũ. Watekia tha ici rĩ. Ona rĩu kwĩna ndoro rĩu nĩ aramenya gũthiriba na ndoro nginya akinye. After that something years. Yes. Her maiden journey was to Karau. Yes. He was baptized with fire. By fire. Twarithia. He, ndĩraigua ta thiĩte nginya maua. Nĩ ũrĩ ndwara kuo. He, ndakigua ta mũndũ wathiĩ nginya Pakistan. Twarithia ndũthiĩte. Niĩ ithe ndigũtwarĩte nginya Gĩtare ngagũcokia. Na kũndũ gũkũ nĩ kwagĩa kĩbii wakie matawa ma fogorite. Makagĩrio kũ? Yaha. Niĩ ngĩmenyere ku. Ona ngĩũĩ no ndekie kĩbara. Tekira rĩu esa. Ũgĩo rĩu harĩa kũmenya wega rĩ. Please power tekira rĩ. Mũthenya rĩrora parking yakora ngari ndĩrĩ ku. Yes, yes. Reure. Kabune nyingĩ rĩ. Nĩ irahinga mathabu. Kiumia gĩkĩ. So kĩa tweka nĩ gũcanũra okorwo handũ ũrarandũra kaũndũ rĩ. Kama ni kukesha hapo. Kesha. Hii wiki. Kwĩkinya thaa ndio tabangĩtwo rĩ. Icio mbia ndũgũciria rĩu. Ndũgũciria mwaka wa 2025. Hapana. The wiki ĩno yathira. Most bosses will be out of office. Yes. Bako we food ũrakĩra mũndũ. Mũndũ ũcio aya gũkwĩra mwaka ũrũgame next week. Niagũbange. Muona nĩ thigũkũ ciathira na mwaka werũ. Ngoja thigũkũ ciathira nĩ ituba. Gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta thigũkũ ikinyire. He mbia ũrabangĩte gũcirĩa. Ndũnaneo. Ajua nginya nĩ ũracibangĩire. Ici ngwĩkwo ici njige nĩ ũndũ wa January. Yes. You get a very gloomy Christmas. No nĩ thũkaga. Very gloomy. Na hĩndĩ ũraigua andũ kũu rũgongo kwanja nĩguo mokire na indo. We nĩ afoso ku explain unsolicited ndũrĩtio. Ndũrarĩgie na ngiri ciakwa 50 rĩu ndĩraikara ũru taki. Anjĩtĩrio mwe. You know you have to make your challenge look large. Ndũkane mũhoi. Rĩu wiki ĩno agohe mbeca ũrachasaga mwaka ũyũ. Yes. Make sure you chase that money this week. Chase it this week. Na kona inyuĩ rĩu na tũraria ũhoro wa rĩrĩ especially andũ arĩa rĩrĩ. You see there's a difference between I work for, I work with, I am attached to, I am with, and I deal with. I deal with nĩ ũtũrauga wiki ĩno marĩkia rĩ. Yes. Matanya kuma ona kuu second week ya January. Yes. Or past that. Yes. Tondũ ũcio nĩ ũrathimwo kerwo atĩrĩrĩ. Anene othe matirĩ kuo. Nĩ ituba rĩa ngoro. Ũkwe rĩu please mũtingĩngereria maũi. Rĩu anene othe matirĩ kuo. Rĩu Ngai nĩ nginya rĩ. Rĩu mũnene ndũngĩhota kũmenya agacoka rĩ. No wona hingĩra haha rĩ. Kaingĩ acoka January wiki ya 3. Ngai rĩu tũcoke twĩke atĩa marutie nginya cia thigũkũ. Rĩu ndigũ promise tondũ nĩ possible na akorwo nja wa bũrũri. Weharĩrĩra kũrĩa ũkũharĩrĩra. Tondũ wĩna mbia gũkũ rĩ. No ũkarĩhwo. Fuliza. Rĩu nĩ ituba rĩa ngoro. Nĩ ũru mũno. Na inyuĩ anene mũrĩhe andũ indo ciao mũtana bureki. Inyuĩ andũ I deal with. Kana I am the proprietor. Deal na andũ I work for. Tiga wakiria mathirĩ marĩa ũrabatie kũrĩha. Yes. Mamwe nĩmo maroretwo igũrũ matuĩke thigũkũ. Na itonga ici thĩna wacio ikoragwo rĩrĩ. Mationa ngiri 10 tarĩ thirĩ mũnene. Yes. Harĩ mũndũ ũcio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Mũno cingĩcenjia maũndũ. Mwĩrĩtu ũcio kwa wĩra wandĩkĩte ngiri ciake 10 nĩ nyingĩ mũno. Na nĩ acibangĩire. Mũbange. Yes. Nikomwĩra atĩ eterere. Makauga first clear this 2 million first. This was can icio tũnini nĩcio tũrabatara. Kwanja icio nini rĩ. Nĩcio agent.
Tuvange mundu athie akaine mburi kwao. Yes. Tuthie na rejito kiga diale maivika. Ikubicio kwa mundu kauma kona kinathimo ni undu wacio. Yes. Clear those you call petikai. Ni handu acio mbere ya Friday. Uthie thigutana thie thiguku. Yes. No uru muno mundu kuri oguo karogia. Uikarete nduri ona kina ndo mbeca ciaku cina muhindi. Utana thie Seychelles ri. Utana thie Seychelles kana the Maldives. Kana Zanzibar. Kana Singapore kana Santa Cruz. Kana Miami. Abovage andu aria marathi location ile thutha wake. Wake bandi. 10 na 30. Yes. Panga wao. Utana thie Santorini. Yes. Kana ugatuika subject ya mahoya kwao. Yes. Manyi na makimenereria itonga iria hinyagiriria andu. Yes. Uranga si achins ko guthire iria ine. Kana muthira mundu waku akurakarire mwenda kou. Pio. Kana muthie Maldives kure yake uokanio. Wae gutuvira. Pagado. Yeah. Mahoya ma mundu hinyire iria ti mega. Munene uyu. Panga. Lukana tu play item. Hapana. Some of us, those small moments are what makes life colorful. Yes. Girisho ikomi na igire toretia girisho ithathatu. They are the ones we shall use to bring color, love and life to our Christmas. Yes. Negeme. Negeme muno. Twase baya na brother yako sister yako mundu na ciake ithano ri. Tukauta mundu igire ri. Thufuria ithatu thituru cabaci. Ikagaragario kou. Ikagaragario. Tweja nguku igekengetaga hau. Wena we na kuri oguo Johannesburg ri. Ukiyiro mithabibu ya ndikitwo ritwa ria kuri. Tiga watubanga. Mundu wa ikomire yake ni aguthia kore aniko yake okunda kanyamu. Yes. Amugurire ikombe ciake. Kana we. Aigua wega. Kana ere aniko cio agikinya korotetie gatungi. Kaka nyamu ya moko. Yes. Riu tubanga. Tiga wabanga. Na we ikoni uretia. Giko assume. Don't assume. Matindirire. If it means camping there. Matindirire. Tore cike tuvira haha. Nigo kuhinga nginya githukuru. Yes. Yes. To igua munene ni acokete no rugurio sainaga account. Na mutiwe kana nake auhiga na ndai na mubango wa gucoka Januari no ndaugite. No, watu wapangwe. Yes. Mundu na imi kuria ke thimu-ini ri. Ona ngari pawe gikingiri. Ni uko risk. Yes. Yes. Wakinya rugongori. Balance ni ukuiganania. Uge ikue. We ikue. Yes. Uyo yolo. Ana na mutige mwabangado. Mutana umira. Yes. Because I'm sure you have already made your itineraries. Yes. Your travel. You hora you ni mundu waku wa daily I'm in the ocean. Let me call you back. I'm in the ocean. Na ndio mundu wa buroti ero ile nyama. Maratara na buroti andora matathiete kundu. Na ndo mekite matonyo matari meru. Na no okinyete bureki. Yes. Na ndio ena okoa. Wewe acha umelipa watu uende kwenye unaenda. Usiokoese watu jahazi. Na thirikari cia kaunti na inywe moigue. Morehe andu. Tona inywe ni inywe mwakinyire bia cia andu biu. No, you are the imperial custodians of holding people's money. Ginya andu makagia pressure. Yes. Amwe ginya ni magafa nacio maumire. Hata nyinyi mulipe watu. Yeni. Washo United Pains uga netwaigua. Ndio na mwasha nake ni wa I deal with. Yes. I'm the proprietor. Those people can introduce it. My name is I am NGONITHUITA. I work for Kameme Kayuka Mwige. Mwasha karugama Steve Moshe.
wako nuriwona adu hadi kitu United Paints. Well, that's my core business. Kaiwa difference. Kaiwa, I am MC Gitoero. I am season MC for Kameme TV and radio. I work for them. So Kaiwa. Well, thank you. Jetago Joe Kiremi. Work on you are more Ngoni Ùrutaga now get to call Hali Akere. And they're very casual. You're talking Magiria. I am presenter there, 2 to 6 p.m. every day. I'm also an MC on the side and I run my own entertainment company. Well, thank you very much. Mheshimiwa. I mean, well, quite a number of businesses, but you missed. I think we can settle it at that. I am Benjamin Mago. Gorao kwa mana navi. There is a difference between I work for, I am employed by, I am attached to, and I deal with, or I am. I am now on a few. I am Nisan. Most of you might know me. I'm the owner of Kameme. So these young people here, these good people, well, we work together. I would not say they work for me. No, they like to downplay their achievements. I will not say they work for me because we are a team. So I lead that team. Yeah. So. I am. Yes. Thank you very much. I am. Well, you have heard of the brand Kafagara. I would say I'm behind it, but it's also a very big team here. I am. And our struggle is to come away from I work with. Everyone wants to reach to a point of I am. Yes. I am. Did you see that His Excellency the President? The richest man in Africa. President wa Kenya. Yes. I think he was in the US. In the US, yes. Then the Dangote Group, Morocco. My name is I am the structural engineer with the Aliko Dangote companies. My name is I'm with the structural coding statistical analyst in the Dangote Group. Dangote Your Excellency, I'm Aliko Dangote. You can Google the rest. In one room, you just say, thank you very much. I am NGONITHUITA. And you leave it at that. Yes. Yes. Thank you very much. For this opportunity. Thank you very much, Your Excellency. I'm Modoni Wamanja. You see, there is precedence. Thank you so much. I'm NGONITHUITA. You of course, if you're in a meeting with the His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, he will not say what he does. And I am Uhuru Kenyatta. It's the name. Yes. Bas. I am Wanake, Manake, Eto Kenyatta. Whenever we get stopped by the police to Gedina Faradi, they don't look at the first name. Yeah, we are. Naambia mzee wakati yenyu mambo ilikuwa rahisi kidogo. The power of a name. Ritwa. Yes.